Thutha wa kwamũkĩra riboti ĩgiĩ tharĩkĩra itoi cia Al-Shabab iria irĩga gũtabanio kambĩ-inĩ ya jeshi mwena wa Elade bũrũri-inĩ wa Somali, William Kagume na Zipora Nyambura nĩ maiyũrirwo nĩ kĩmako kuona matioĩ kĩrĩa mwana wao ũrĩa warĩ ũmwe wa arĩa matũmĩtwo kuo angĩkorwo acemanĩtie nakĩo. Mageria kũhũra thimũ ya mwana wao Eric Wambugu wa mĩaka 29 ndĩaingĩraga, ũndũ ũrĩa watũmire ona magĩe na guoya makĩria. No mũthenya wa Jumatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ, mbirarũ iria ciahonokire tharĩkĩra-inĩ ino ikĩrehwo gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, na hau niho mahurũkire thutha wa kuona mwana wao nĩ ũmwe wa arĩa mahonokire. Twamenyire through the media, na ningĩ twagĩcokire tũgĩkĩona rĩu magĩgĩũka. Rĩu wakĩigua wakiona mũndũ agĩũka nĩ wageria kũrora nĩ mwana waku kana nĩ mũndũ ũĩ, rĩu wakĩmuona ti ũgwĩkota. Kagume nĩ atarĩirie atĩ nĩ mekinyirie nginyagia thibitarĩ-inĩ ya Memorial kũrĩa ararigitwo. Nĩ matarĩirie atĩ Eric ndarĩ hatĩka-inĩ oro yothe. Rĩu tondũ nĩ twaiguaga matangatho arĩa magurarĩte nĩ mararehwo rĩ, na tũkĩmona TV-inĩ rĩ, koguo rĩu twamona mũthenya wa Sunday no kwĩharĩria tweharĩrie gũthiĩ rĩu kũmuona Memorial Hospital. Oho nĩ moigĩte atĩ mbirarũ cia jeshi itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikiuma Somalia nginyagia matigĩrĩre nĩ mahũrana na itoi ici cia Al-Shabab, kũrĩa maigĩte atĩ o matingĩgiria mwana wao gũkorwo agĩcoka bũrũri-inĩ ũcio angĩkorwo arĩ na wendi. Mũtino ndũrĩ ũrĩa ũtangĩgũkora, ndangĩmata wewa. So ndũngĩhota kwĩra mũndũ tiga ũndũ because they are there. Na nĩ watuga nĩ mwĩtwo. Aciari aya a Eric marĩtie o rĩrĩ mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ Samson Mwathethe orĩtie Kenya gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mbirarũ na njĩra ya mahoya rĩrĩa mathiĩte kũgitĩra bũrũri. I am aware that most of you are interested to know the figures. I would like you to appreciate the briefing already given on the magnitude of this attack. I want to thank the families for their patience and understanding. I also want to thank you, the media, and the Kenyan public for their support, cooperation, and most of all, for standing with the KDF. No na kũrĩ ũguo, andũ aingĩ a nyũmba cia mbirarũ iria ciatũmĩtwo bũrũri-inĩ ũcio na arĩa gũkinyĩria rĩu matamenyekanĩte kũrĩa marĩ nĩ maikĩtie makaya mao makĩenda kũmenyithio kũrĩa andũ ao marĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.